Ndwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ nĩ njoni mwarikia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti muma na Grace City MCA wa kũrĩa Kanyanya-inĩ na Kamau wa Kang'ethe na makĩria ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Rĩrĩa tũrore maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa wonjoria, tũgũthoma maũndũ maingĩ megiĩ nginya ũhoro wa wonjoria wa sacco ikinyĩte kũ, sacco ihana atĩa, iratwarithia andũ na njĩra ihana atĩa, na thĩinĩ wa studio tena mũthuri ũgwĩtwo James Macharia. James Macharia nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa saccos na maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe na njĩra ndaya. Kũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na namba itũ SMS nĩ 22488. Nyambe nyita mũgeni wakwa ũgeni kuona atĩa Bwana Macharia? Nĩ kwega mũno Bwana Gĩthĩnji. And good to see you. Good to see you too. Tuĩrĩgaine o last year. O last year mweri wa December. Yes. Karibu sana. Ngeithi nyingĩ kuma kaunti namba 19. 019 Nyeri. Nĩ tũrarĩ kuo over the weekend hĩndĩ ya Ngogoyo Rware. Thank you. Na tukamenya ũguo na tũgakena mũno. Na ndĩraga Kamau twatigire more than 500 million kũringana na ũrĩa kũndũ mbeca iria twatigire kũu nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ndonire andũ aingĩ mokĩte mũno na ngari nyingĩ mũno. Nĩyo nĩyo wonjoria. Kĩu nĩkĩo twakenereire mũno. Kĩrĩa twatiga. Kĩrĩa mwatigire kaunti 19. Yes, Macharia wĩ mũtaaramu ũthomeire kĩ? Niĩ njĩkĩte ũhoro wa mathabu na ũhoro wa cooperatives management weko thĩinĩ wa ngoro yakwa mũno. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga o mũthenya, gũthuthuria ũhoro wa ũrĩa sector ĩno ya cooperatives ĩreka. Na ngacoka nga specialize na kĩndũ gĩtagwo saccos, savings and credit cooperative societies. Na tabia tu ile transition ya kuma cooperative tondũ tuwe cooperative ũrĩa ni twakorire cooperatives. Transition gũtuĩka sacco, what was the difference? Had any difference? Nĩ harĩ ngũrani. Tũngĩamba tũrore kĩndũ gĩtagwo cooperative enterprise in Kenya, ũrĩa cooperatives ihana thĩinĩ wa Kenya, the entire movement, no tũmĩgae tuge cooperatives ciothe ciamba ikarĩgĩstwo nĩ state department kana nĩ mũndũ gwĩtwo Commissioner of Cooperatives Development. Twarĩkia ũguo, harĩ mwena wa cooperatives cia marketing, cia producers cooperative society na mĩthemba ĩyo cia iria cia kahũa cia kĩrĩa kĩngĩ icio irio under the Commission of Cooperatives Development. No tuoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ harĩ ingĩ cikoragwo na ũhoro wa wonjoria wa mbeca, nicio twĩtaga saccos, savings and credit. Icio nacio harĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩacio gĩkĩ gĩkoragwo na forca nĩ sacco kĩndũ 175 gũthiĩ na igũrũ cirĩ under SASRA. Na kuma mwaka wa 2020 nĩ harĩ ingĩ citarĩ na forca ciĩtagwo specified non-deposit taking sacco. Na icio nĩ licensagwo na ikaregulatwo na igasuperviswo nĩ mũndũ gwĩtwo Sacco Societies Regulatory Authority. Nĩwe SASRA. Nĩwe SASRA. Tũcoke hanini. Koguo cooperative ikoragwo wajira ikoragwo state department ya cooperatives. Yes, cooperatives development. Haya, iyo ikoragwo irutaga wĩra atĩa? Mũndũ gwĩtwo the Commission of Cooperatives. The Commission of Cooperatives Development niwe mwene kũregister sacco, cooperatives iria ciothe irĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na niwe ũkĩmenyaga mĩthiĩre yacio tondũ ikĩrĩ na mandate iria ikoragwo ikĩregistrĩtwo gwĩka. Niwe ũkĩmenyaga interest cia member nĩ irakĩrorwo wega. Na no wega tũmenye kuma devolution yoka ũhoro ũyũ wa cooperatives no adivolvirwo. Ũguo mũndũ gwĩtwo county governments nĩ marĩ rũhonge rũu, nĩ marĩ department iyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa cooperatives development kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo counties. No aya magwĩtwo saccos, acio nĩ ũndũ iga nĩ harĩ authority ya thirikari ĩrĩa tweta Sacco Societies Regulatory Authority, nayo ĩyo nĩ ĩkĩroraga ũhoro wa ici iraruta ũhoro wa mbeca. Na no wega kũgweta mũndũ gwĩtwo county, mũndũ gwĩtwo Commission of Cooperatives Development onake body-inĩ ya SASRA arĩ o hau, tondũ ona sacco itikĩrĩ ciake by the virtue atĩ nĩ cooperatives. Nĩkĩ kĩega kũingĩra wĩ ta mwonjoria cooperative kana sacco? Number one, ũhoro wĩgiĩ ũigithia no kombi kũu nĩ sacco. Kũu nĩ sacco. No hingi gĩkorwo ndĩ mũrĩmi wa kahũa-rĩ, ndigũkĩingĩra ya marketing cooperative society. Ngĩkorwo ndĩ mũrĩmi hihi wa iria-rĩ, ndigũkĩingĩra ndĩ cooperative society. No tũkĩaria ũhoro wa ũigithia no kombi. Those are savings and credit cooperative societies. Rĩu tarĩu gĩkorwo ndĩ mũrĩmi wa iria-rĩ na ndĩgwa kũingĩra sacco-rĩ, ngũingĩra sacco kana ngũingĩra cooperative? Angĩkorwo kwĩna cooperative. Yes. Nĩyo easier for me. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Rĩera rĩa wonjoria ũranehana atĩa bũrũri-inĩ?
Reke tuge hihi nĩ tũrakoretwo na changamoto biacara igakorwo hihi irĩ na changamoto with the new taxation regime, gũgagĩkorwo kwĩna kamũrigo hapa na pale, no mwaka-inĩ wa 2024 biacara nĩ very resilient na tũrona ciĩna ũcamba na ũrugarĩ mũingĩ wa gũthiĩ na mbere na gũkũra. Ũguo tũkĩrora mbere tũrona biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na especially in the SACCOs sector igĩkorwo ikĩgĩa hinya na igĩkĩrĩra kana igĩka wega mũno maũndũ marĩa igĩkoragwo irĩ mandated gwĩka ũhoro wa wĩigithia no kombi, tũrona ndeto ĩgĩkũra na njĩra nene mũno because they are very resilient. Tondũ SACCO tarĩu we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo SACCO-inĩ ya ĩtagwo Taifa SACCO Yes. Nĩ ũkoretwo Taifa SACCO mĩaka ĩtaigana? Mĩaka 10 na kuona. Mĩaka 10. SACCO ĩteithagia atĩa harĩ ũkũria wa bũrũri kana ũhoro wa wonjoria? Bwana Gĩthĩnji no ngwete maũndũ maigana ũna marĩa SACCOs cikoretwo ikĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ. Wa mbere nĩ wega twambe tũrore andũ arĩa maraigithia na cooperative movement. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna cooperators milioni 14. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa cooperative movement. Macokanĩrĩire. Macokanĩrĩire. Correct. SACCO na cooperatives icio 14 whooping million Kenyans. Those are members? Yes. Okay. Arĩa marĩ thĩinĩ wa cooperative movement. Na to ũguo tu, kĩgĩna kĩrĩa maraigithia na SACCOs ciao, the members deposits, tũraria ũhoro wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ tiririoni ng'ima. Ũguo harĩ kĩgĩna kĩu harĩ bũrũri nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na nĩ ũigithia mũnene mũno talking of the saving culture ya andũ a Kenya. Na to ũguo tu, ũtonga ũrĩa manyitĩte ũrĩ wothe nĩ tiririoni irathiĩ hihi by mweri wa Juni ũkinya tiririoni 2. Mbeca iria maigĩte ũtonga wao wothe, what we call the assets na liabilities ciothe itukanĩtio. Yes. Yeah. Cooperative movement ũraria ũhoro wa ũtonga wa close to 2 trillion. Ũngĩrora figures icio vis-a-vis what we call the GDP ya bũrũri ũyũ, nĩ ũkuona cooperative movement na especially SACCOs cirĩ na role nene mũno. To ũguo tu, ũhoro wa mawĩra and Bwana Gĩthĩnji nĩ tũkoretwo na changamoto ya employment na tũgakena tondũ thirikari nĩ rakĩhingũra mĩeke mĩingĩ mũno. Cooperatives ici andũ gũka na kũnyitana na kũiga resources ciao hamwe nĩ ihete ciana citũ na ariũ maitũ kũndũ mangĩruta wĩra na mangĩthũkũma kĩndũ. So in terms of employment, cooperative movement nĩ nyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Na to ũguo tu, woka ũhoro wa ngombo, tondũ amemba aya nĩo marakĩambĩrĩria biacara harĩa, nĩo marĩ ũrĩmi-inĩ, ũrĩ wa mahiũ, ũrĩ wa kahũa, ũrĩ wa majani, ũrĩ wa horticulture, maũndũ macio mothe. Ũguo SACCOs kana cooperative movement in general nĩ nyitĩrĩire bũrũri ũyũ na kũheana ngombo iria affordable na terms njega iratwarana na ũrĩa Kenya marenda gwĩka. That's fair enough. Yes. No, Taifa SACCO ndĩambĩrĩirie SACCO. Yes. Yambĩtie cooperative coffee. Nĩarĩ Nyeri, yetagwo atĩa tene? History ya Taifa SACCO nĩ ndaihu, very interesting. Na hihi nĩ tũrĩona kahinda tũgane. Mĩaka 50 mĩhĩtũku, 1974. Taifa SACCO ndĩarĩ Taifa SACCO. Yarĩ rũhonge kana department ya union yetagwo Nyeri District Cooperative Union in 1974. Na department iyo yetagwo Union Banking Section niyo yakĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩha arĩmi a kahũa, arĩmi a iria, na hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo no gwakĩrĩ kabeniko kanini gagĩpyrethrum. Nĩ gwakũraga pyrethrum? Ona ũmũthĩ ũngĩambata rũgongo rũgwĩtwo Daraja nĩ ũgũkora hapa na pale pyrethrum iko. Na maũndũ mangĩ maingĩ magĩthia generally ũrĩmi. Rũhonge rũu rwa Union Banking Section nĩruo rwakĩkaga ũguo. No twakinya mwaka-inĩ wa 1998, na hau gatagatĩ hakĩrĩ history ĩngĩ nene mũno. 1998 nĩrĩo twa transitionire, tũgĩtiga gũtuĩka Union Banking Section ĩ rũhonge rwa NDCU, Nyeri District Cooperative Union, tũgĩtuĩka SACCO nayo yetagwo Nyeri Farmers SACCO. Okay. No kuma 1998 gũka nginya 2005 maũndũ ningĩ nĩ macenjetie mũno, tondũ andũ arĩa mambĩrĩirie arĩmi nĩ maingĩrĩire biacara, nĩ mekire maũndũ mangĩ, ciana ciao nĩ ciumire Nyeri ciathiĩ kũndũ kũngĩ, ciathiĩ nginya nja wa bũrũri. Ũguo ndingĩamĩkire sense gũthiĩ na mbere na gũtungata mũndũ ũrĩ gũkũ Nairobi na ũreĩta Nyeri Farmers na ti mwarimũ, nĩ mũmemerekia tawe Bwana Gĩthĩnji. Ũguo ũngĩgwĩta Nyeri Farmers, you see, so there has been a transition. Na mwaka-inĩ wa 2005 nĩrĩo twagĩtuĩkire Taifa SACCO na tukĩhingũra boards. So Taifa SACCO
ti ya mũrĩmi tu nĩ tũtungataga mũrĩmi na history ya ũrĩmi especially gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ndĩngĩthomeke thire hatarĩ kiugo Taifa Sacco tondũ tũnyitĩrĩire ũrĩmi na njĩra nene mũno. No to ũguo tu, ahũri a biacara arĩa marĩ mawĩra-inĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrona remittances nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa aitũ mathire nja wa bũrũri. Let me ask a question. Yes, please. Wajira atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo cooperative rĩ, nĩ kũ exitaga nĩgetha ajoin Sacco kana what happens to the old members? Tũroiga atĩrĩrĩ, Sacco nĩ cooperative. Marketing society nĩ cooperative, ciothe nĩ cooperative. Sacco kĩrĩa ĩkĩte no gũkorwo na mandate yayo ni Savings and Credit Cooperative Society. Hihi ũngĩthia a Transport Sacco ta ici cia kũrĩa gwitũ 2NK na arĩa angĩ na 4NT na arĩa angĩ andũ matũheaga ũtungata mwega mũno, acio ni Transport Cooperative Societies. Those are Transport Saccos. Saccos no gũkorwo iraria ũhoro wa savings and credit, ũhoro wa wĩigithia no kombi. Ũguo gũtirĩ kuma cooperative ati ũkaingĩra Sacco because a Sacco is a cooperative society by itself. Koguo na mũrĩmi mbeca iria thũkũma cia iria rĩ nĩcio kaigithia. Nĩcio igithagia kũrĩa Sacco yake. Thũkũma hacio memerekia ngathi ngaigithia. Perfect. Haya, tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, na nĩnjũĩ ũkĩrĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa Sacco rĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtegemea kuma gwĩ Sacco? Ini ya Sacco. Yes. Maũndũ marĩa mũmemba arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa Sacco yake abatiĩ gũkorwo agĩtegemera, ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa wĩigithia, saving culture. Gũtirĩ njĩra njũĩ ĩhotithĩtie a Kenya gũkorwo makĩigithia ciringi na ĩngĩ gũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Saccos. Ũguo we ũraingĩra Sacco na we ũrĩ thĩinĩ wa Sacco, trust you me, kĩndũ kĩa mbere ũra expect nĩ gũkorwo ũkĩigithia. Na twendekithagia mũno bwana Gĩthĩnji tondũ tũkĩonete andũ anini hihi nĩ maracererwo kũingĩra Saccos. Mahinda marĩa wanjia gũthũkũma, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkĩra employer o harĩa gĩkĩngĩ-inĩ iyo harĩa pay slip-inĩ kanyamũ kanini gakarengwo gakaingĩra thĩinĩ wa Sacco yaku. Ũguo ũhoro wa wĩigithia, saving culture, that one kana ũndũ ũcio Sacco nĩ ĩkĩrĩire mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ngombo. Number one, accessible, itarĩ na terms nditũ ta hihi other financial institutions, with a lot of respect to what they do. Ũhoro wa ngombo, number one, nĩ affordable. Na iratuĩka affordable nĩkĩ? Nĩ tondũ mbeca ici nĩ a member mobilize-ire ithe itikiumĩte kũrĩa ithuĩ a member Sacco. Ũguo ciarĩkia ũkĩingĩra haha nĩcio tũgũcoka twĩkombithia, na tũgũgĩkombithia na terms iria ithuĩ tũtuĩte ene Sacco yo a member. Ũguo gakora ũhoro wa access kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo ũkĩrĩho. Wa mũico, na tiguo wa mũico no kũgweta, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kwandandũra mĩonekere yaku ya mbeca. Number one, ũigithia ũcio waigithia thĩinĩ wa Sacco, ithe ndũkĩrĩ dividend na interest mũico wa mwaka. Ũguo ĩyo nĩ income yaingĩra mwena wakwa wa mũmemba. Na to ũguo tu, angĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa biacara, ũrĩmi, ngombo ĩno ndĩrakĩoya nĩ ya kwandandũra biacara ĩyo nĩgetha mũingĩrĩre wakwa wa mbeca ũkorwo ũkĩarama. Haya, wanaigua Sacco ciambĩtio na ikaringa thĩ, ikagwa na igatoberera na mbeca cia a Kenya. Yes. Internal mechanisms iria ciĩkĩrĩtwo nĩ ta Sacco teno yanyu na Sacco iria ingĩ nĩ ta irĩkũ nĩgetha itigĩrĩre atĩ mũndũ akĩigithia mbeca ciake ndarĩ na guoya, atĩ ndarĩ na guoya atĩ rũciũ ciringi yake no yũre kana rũciũ Sacco no ifold? Yes. Nĩ harĩ maũndũ maigana ũna, na hihi no ngũgwetere maũndũ matatũ. Wa mbere, na nyambe njĩtĩkĩre kahinda karariho currently ũndũ ũcio ndũrĩho, nĩ ũkambĩtwo biũ. Kahinda karariho tũiguĩte maũndũ ta macio, Saccos higa gĩtobekerera, na to Saccos, even other financial institutions kwana Kenya hĩko nginya bengi kwana Kenya hĩndĩ ũguo Sacco itigagĩcingwo out atĩ no cio tu. Ũndũ ũcio nĩ ũkambĩtwo, na number one nĩ ũguo ndaria ũhoro wa rũhonge rwĩtagwo SASRA. Rũhonge rũu nĩ tũrũtĩte mũno na tũkarwĩkĩrĩra mũno, nĩ tondũ nĩ rũrehete kĩndũ gĩgwĩtwo ũmenyereri na kĩharĩro thĩinĩ wa mĩmanĩnjĩre ya Saccos, tondũ nĩ rwĩkĩrĩire mũno maũndũ metagwo prudential requirements, ũhoro wa capital, ũhoro wa liquidity, maũndũ marĩa mothe mangĩnyitĩrĩra Sacco. So SASRA tũmĩhe credit, ũguo thirikari ĩrĩ na interest nene mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na Sacco. Ũndũ ũcio ũngĩ, na ingĩgweta ina wa respect ta Taifa Sacco, nĩ kĩndũ gĩtagwo governance. Moigaga thamaki ĩkĩbutha yanjagia kĩongo. Ũguo ũtongoria ũrĩa
amemba mekirite thiini wa sako yao ni utongoria uri bata muno, that is governance. Board iria iragika overseeing ya maundu maria marathie na mbere ni undu wa bata muno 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 muno. Na tariu miaka 50 ihitukite Taifa Sacco to ningikite history ya Taifa na Sacco ingi nyingi muno, ni ugukora kira kirugamitie na gigatuma Sacco yo kure muno ni utongoria uria amemba makoretwo magikira. Wa mwisho uguo ni utongoria urehokeka, utongoria wina kioneki, no utongoria uramenya ndi haha ndungatire muingi nigetha ukinyanire haria wenda gukinya ukiambiriria Sacco. Undu wa mwisho ni involvement ya members. Members mangitiganiria Sacco yao itondu ni yao, iki ni kindu kiao, correct, mage kuigithia, mage gugikomba, mage guparticipate nginya gugitua matua uhoro wa gugicagura utongoria wao, uhoro wa guparticipate micemanio-ini, uhoro wa gugipatronize Sacco yao. Undu ucio ungiaga riu Sacco ikiri ningi inogwati tondu ni gukugia na kindu gitagwo opaqueness. Uguo utheri thiini wa mimanejire ya Sacco ni kindu kia bata muno. Tareke ndeuria hekira ndeuria haya ni njonete Sacco sigicoka ikanjiriria an investment plan. Ndi member wa Sacco fulani ri no njegane na investment njikare tu na just saving and credit. Very good. Kiri kuigwa Saccos na nigetha hiya Kenya ma understand jeri horo wa Taifa Sacco. Kiri kuigwa Taifa Sacco igikinya handu amemba makenda hihi kuingira uhoro wa property, ti uhoro wa migunda kana investment. Sacco ihetwo mandate kana ihetwo marua ni sasira magwika kindu twitaga savings and credit. Uguo mangianjia kuingirira uhoro wa miako, mangianjia kuingirira uhoro wa migunda, ni marauma nja ya mandate iria mahetwo ni regulator gwitwo sasira. Uguo nigetha ene Sacco kana amemba acio ene Sacco makorwo makihota ku access undu ucio ito ni marawenda maregistaga cooperative society ingi. Na tariu kuria Taifa Sacco miaka ta 10 mihituku maregistre kindu gitagwo Taifa Housing Cooperative Society, still under the same. Yes. Tondu kira magwika ri amemba a Taifa Sacco nio majoinaga Taifa Housing. Amemba ya jugire ngiri 160 as long as you're member wa Taifa Sacco no uhote gukorwo ukiregister na kuingira Taifa Housing Cooperative Society. Na to nginya othe ngiri 160 monorerio haria ha Taifa Housing ni itua gotua tondu itwa gwetire bwana Githinji ati kuingira Sacco kana kuingira cooperative ni itua ria kumwenye tuga voluntary membership. That's actually the first principle, open and voluntary membership. Marikia gukiingira hau magithi magetha mugunda munene ta kuria Taifa Investment, I mean kurugwitwo Taifa Housing Cooperative Society. Ari mugunda mena gukuria chaka hihi ungi he kahinda ni ndikigweta mugunda munene makagura magakienyuranga. Marikia kwenyuranga tondu ti biacara marehura o enyewe itondu ni wao kondo ina profit making. No itondu ithitio makigura magukihura biacara o ati ndanyita so taru mniha ne mugunda wiha mugunda wiriri Taifa Housing twina mugunda muthaka muno uri handu hetagwo Chaka, handu hetagwo Karishen. Karishen ndahona ni fare no ya kuma kundu gwitwo Nyeri ugithie na Nyuki gatagati ga tauni ya Chaka na tauni gwitwo na Rumoro. O hau handu hagwitwo Karishen handu harakirwo college nene muno gwitwo Kieni Technical College. Oyo ni njira guthie Muonyo na Kakuret. Hau ka junction ga guthie Muonyo ri na njira ĩrĩa na Ramire hena mugunda munene uria thaici ni ukiguritwo muno broti iria ndeciria itigarite cia 50 by 100 ni broti ni kindu broti 30. Na no tugugietha ungitor ndireciria icio iguthira igwa kahinda kanini muno na broti icio gakora ene matiracioya kana matiracigura na market value, maragura macokie garama ya kwaya mugunda ucio. Tondu what is the value there? The value there, it could be in the range of 600, 700. No nyimukendia 400. 400. No rumundu ndangigura atari member. Riu ngigiuka ukigura utari member ri nene ni member ri ena magutwarwo ku uguo kindu kia bata ni uyu utari mu member akiambe atuike mu member wa Taifa Sacco na ngiko ni mu member wa Taifa Sacco akijoin Taifa Housing. Arikia kujoin Taifa Housing ri daukiarokitwo kienyo giake haria
na ngĩkĩenda 2 kana 3 ndeto ĩyo ĩkĩrĩ ho. Ũyũ ũtarĩ ũraingĩra Taifa Sacco na ndarĩ araingĩra Taifa Housing angĩũka nende gwĩka ũndũ ũcio na mũrurumo ũmwe agũkorwo akĩgũra broti ĩyo registered na maũndũ mothe na 432. So 32 nĩcio cia registration. Yes, kila kitu. Faita ya member na member nĩ ciringi 32. Yes. Ha tareke ndio ũhoro ũcio wa investment nake wajira no nginya hĩtũkio nĩ members na mũcoka mũthigo wa Sasra mwĩtĩkĩrio gũtinia gĩcunjĩ kĩanyu kĩa ũrĩa mũrarĩ nĩ muongererwo mandate ĩngĩ ya investment. No nĩ real investment mũthigĩka saving. Ashari no sevire kũrĩa ũkaigithia no nĩ mawatho macio nĩ mawatho ma Sasra tondũ rĩrĩa wakĩheo marũa ma gwĩka savings and credit ũgũkĩrĩmĩtio oro ũguo. Nake ũyũ gwĩtwo Taifa Housing ndarakĩregũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Commissioner of Cooperatives tondũ ĩno ti savings and credit. No to ũguo tu rĩrĩ waingĩra Taifa Housing na nĩ ũkwenda abroad, number 1 ndũkĩrĩ member wa Taifa Sacco ũguo mbeca ti thĩna tondũ ũgũkĩoya kĩenyũ gĩaku rĩngĩ ndũkĩrĩ na ngirici 400 nĩ ũgũthiĩ gwa Taifa Sacco ũrĩkie gũkomberwo ciringi icio 400 na tarĩu arĩmi aya tũgĩtaga arĩmi anini nĩ ũkũheo kahinda karaihu ta mĩeri 48 48 months nĩ kuga ũrakĩrĩho kĩenyũ kanini na ndũgwĩtio security ĩngĩ tondũ kĩenyũ kĩu kĩa mũgũnda wa commit nĩkĩo gĩgũtuĩka security. Ũguo gakora nĩ njĩra hũthũ mũno ya amemba gũkorwo makĩona property tondũ mũthĩ ũngĩkorwo tarĩ mũmemba wa Sacco na ndũkĩrĩ mũmemba wa housing rĩ ũgĩthiĩ gũgetha abroad number 1 wagĩthiĩ kũrĩ financier waku ĩrenda gũgwĩtia security na maũndũ marĩa mangĩ. He mũndũ anjĩra gũgeithie. Yes. Etagwo Eunice Jerry. Nĩ ũmwe nĩ reflexologist. Yes, ndamuona. Anjĩra nĩ andũ anyu acio. Thank you mũno. Agĩra mũndũ rehire andũ aitũ nĩ akena njĩra harĩa arĩ nĩ arakena. Na mũgeithia mũno. Na he ciũria ingĩ ndĩrona haha ikĩũrio. Reke thome ciũria cigana ũna tondũ he ciũria ndona ikĩũrio ciĩgiĩ ũhoro wa mũndũ agĩra kũmenya Sacco. Mũndũ nĩgetha what are the requirements cia kwambĩrĩria Sacco by the way? Kwambĩrĩria Sacco rĩ number 1 Sacco ti ya member. Ũguo kĩambĩrĩria kĩaguo nĩ member nĩ andũ kũnyitana makĩrĩkia kũnyitana nĩgetha magĩtuĩke number 1 cooperative society. Ithe to nginya makĩregister nĩ mũndũ gwĩtwo Commissioner of Cooperatives. Angĩkorwo nĩ makũingĩrĩra kĩndũ tũgwĩta FOSA, definitely FOSA ni front of it bengi. Actually it's the banking activity within a Sacco. Akona maukĩingĩrĩra FOSA no nginya maheo marũa ni authority gwĩtwo Sasra. Onaya matakwanjia FOSA makinya handũ hariho makora handũ hariho kĩgĩna kĩrĩa amemba mekĩrĩte gĩkinye handũ tũgwĩta milioni 100 na kuna kana korwo nĩ mara register member kuma nja wa bũrũri nĩ twĩtaga diaspora kana korwo marahũthĩra mĩtambo on board members acio nao no nginya makĩheo marũa nĩ mũndũ gwĩtwo Sasra. But it has to be 100 million and above. Koguo nyino mũigĩre tũbeca twanyu twakinya milioni 100 mũgeka ũndũ mwagana ningĩ mũkanjia rĩngĩ nĩyo ndĩgwĩtwo Sacco yo ndĩngĩrecognized ta Sacco. It's a cooperative society. And it's a Sacco kĩrĩa ikĩte rĩ nĩ non deposit taking Sacco na ndigwĩciria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no wanjie Sacco ya kũbunja tondũ saving culture you see ndĩrĩ mũthia nĩ kĩndũ ũrakĩigithia perpetually. Ũguo ndũngĩkĩambĩrĩria atĩ ciakinya harĩa 99 tondũ ndũkwenda kũrorerwo maũndũ nĩ Sasra atĩ wĩre member rĩu tũtikũrehe deposits ũndũ ũcio ndũngĩkorwo mwagĩrĩru. Ningĩ ona kũrorerwo nĩ Sasra ti ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa bata na wa gwĩtĩĩra because it's a milestone nĩ kĩndũ kĩronania gũkũra. Ndona andũ aingĩ mũno maikania nĩ ũtaaramu waku. Yes. No nĩ watwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ mũndũ angĩhota gũ save ta Sacco-inĩ tondũ Sacco kaingĩ mbeca irengagĩrwo harĩa gĩtingĩ-inĩ. Tondũ ingĩ moka makerehera deposit ciao nĩ kũrenga mũrengagĩra mũndũ harĩa athũkũmagĩra kana nĩ iria endagia mũkarengera iria-inĩ kana mũkarengera mũcara-inĩ. Iyo nĩyo njĩra ĩmwe ya enforce saving culture. Yes. Kiu nĩ kiuria kimwe. Kiu kĩngĩ nĩ mũrahutio nĩ ndora kũgwa. Do you deposit nĩ mũcigaga in terms of foreign currency. Na tarĩu ndora yathiĩ thĩ, do we have members losing their money? Ikiuria kĩa mbere nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo magĩsave. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno mbeca ndũketerere cingĩre moko-inĩ maku atĩ nĩ ũgũcoka ũtware Sacco-inĩ. Kũrĩ mwandĩkwo reke wathe mũmwandĩki atwarage kĩgĩna 5,000 10,000 kana kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩoneka gĩkaingĩra thĩinĩ wa Sacco waku tondũ ciarĩkia kũingĩra moko-inĩ nĩ itwaragĩria mbere yo kinyĩte nyũmba itigĩkwarĩirie na ciathira
Uguo no uremwo ni gukorwo ukiigithia thiini wa sacco. Uguo niguo undu uria twendekithagia. Ko ni murimi haria arendia iria riake riria arathie kurihwo reke arihirwo thiini wa sacco, tondu sacco iri na mitaratara ya gukorwo ikimuigira kenyo ka mbeca icio. Kiuria gia keri ni uhoro wa dollar. Number 1, saccos thiini wa bururi uyu itihetwo marwa ma gukorwo tugita foreign exchange. Uguo angiko ni kuri exchange ya mbeca other than Kenyan money, tuwikaga uhoro ucio kuhitukira our colleagues na mari bengi. Not kuga saccos as financial institutions citirahutania kana itirakuruhana na uhoro wa dollar. No hi undu uria wa bata muno ingigweta andu aingi tondu ni kuri andu maraigithia thiini wa dollar. Saccos provide an alternative. Iri dollar ra fluctuate. Ririkana it's a very safe and stable place ya kuigithia. Uguo alternative iri iriho kwa ihinda riri ni saccos iria ire bururi uyu. No ririkane ona warikia gukomba dollar uri ereka ina rates cia kuria twitaga central bank lending rates. Rates iria ira fluctuate icio itira affect saccos. So it's a stable. Umuthi wingithia thiini wa sacco yakwa ya Taifa Sacco ndigwatire karuni ga ciringi cigana ona na ngo nguriha within 5 years kana 4 years. Ni kuga within that period cost yakwa kana interest rate, you see it's stable. It's not subject na dollar na maundu macio. So it's a safe net haria igithia na kombi handu mangihota gwika uigithia na kombi utari na makumbi kana waves nyingi muno irakihura ndeto yo. Uguo ni handu ndi sort of assured for the next 4 years. This is my commitment. Matters savings, matters repaying my loans. Ni mundu ratumire nyende horo wa sacco haha aya ucio ni watumire ndicirie horo wa sacco na menye sacco ni kuga atia. Thank you Kamau. Ati sacco mundu aigite kanyamu kou ndatete niguo ndutete. Remember tukiaria na riu thaici we top andu aria meko dividend ya iguru muno na no gukunia hangi wega cira kangi uguo tondu sacco ni njega. No hari kiuria tu kingiaga rimwe ni wona igua sacco ni yagwa muno cigwaga mwanjitie ya savings deposit na kiria na kuoya maroni mwacoka mukajia maundu mangi. Sacco yanyu ingejia maundu mangi ri ungi advice mehebeke ati ukikona kindu gitagwo mission drift. Mission drift ti gukiuga turathiana guku riu ni twajia kuona turari a savings and credit. Riu ningi ni twajia uhoro wa miako ya nyumba na uguri wa migunda hena ugwati. Na niho turoiga atiriri angikorwo a member ni makwenda gukorwo na undu ungi utari wa savings and credit, register a sister cooperative society. Nigetha mission yayo ikorwo no hawoka watukania sacco na these other maundu mangi andu agari na ugwati na ni ugukora hihi mbeca cia sacco kana cia member no cikioheke thiini wa migunda kana indo twitaga kiria liquid assets, fixed assets. Na mbeca icio gucoka guciona nigetha member makorwo magithie na mbere na no kombi wao no hakona thina. So piwa rikireke happen ni kindu gitagwo mission drift. Ni mumire mission ine yanyu laini-ine mauma reri riu mwanjia maundu mangi na hau sazira riu ona ungikirora na ni mundu njikireire muno ni ararora muno what is your mission. Stick to your mission. If you want any other business, register na moja kabuni ya wira ucio. Ngioka ugu ni ndigwa mukigweta horo wa ciringi milioni 100 rimwe ndinanyita wega niki ciokira hatondu mbeca ta icio ikigwetwo no ngaigua ngikienda gukorwo ho bwana kama ona mbere no tukugwetete trilioni iria ire thiine no reke njoke haha hari milioni 100 Macharia milioni cigana turoiga hari saccos citari forca tucietaga non withdrawable deposit taking saccos ni iria itari na bengi thiini wacio ikoragwo tuo na back office na itakinyitie uigithia wa members deposits uigithia wa member aria mekirite thiini wa sacco yo itari irakinya milioni 100 maroragwo kana masupervisoragwo ni mundu witagwo Commissioner of Cooperatives Development. No riri uigithia wa member deposits cia member
ciakinya mirioni 100 rĩu matikĩrĩ na choice, no nginya maheo marũa nĩ SASRA na makorwo magĩ-superviswo na makĩrorwo mĩkĩre yao ya memba nĩ SASRA. Ti kuga mena forca, nĩ gũkorwo ũigithia wa amemba nĩ wakinya kĩwango kĩu. Hena namba yaku ya thimũ, thaa nĩ mathira. Oi, nanga nĩ mathira na ihenya mũno. Rũcinĩ mathaa mateng'eraga mũno. Thengiũ mũno. Namba yakwa ya thimũ njĩtagwo James Macharia, mũtaaramu wa ũhoro wa SACCOs. Namba yakwa nĩ 0721 374 648. 648. Nĩcokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũgũcaragia karamu ũkĩgweta ũguo. Thengio nĩ 0721 374 648. Nĩ harĩ ĩngĩ ngũkũhe. Ona nĩ a save Kamau. Thengio mũno. Nĩ harĩ ĩngĩ ngũkũhe na nĩ angenia nĩ cooperator. Ũguo kĩgĩna kĩu no member. Harĩ ĩngĩ ngũkũhe. Harĩ trillion ĩmwe hena indo ciake hau. Very good, very good. Na tokorwo cingĩri twari harĩa igũrũ. Iyo ĩngĩ nĩ 0731 550 650. 0731 550 650. Thengiũ mũno. Wacoka kũrĩa Nyĩrĩ ũgeithanie. Nĩ ngũgeithania. Na makĩria nginya mĩena ya Karishe ni nginya Monyo nginya Kakuret. Yes. Kũgeithania na Rumoro na Shaka. Asante. Thengiũ mũno. Thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ ũgwĩtwo James Macharia. James Macharia andũ aingĩ mamũnanagia CS tondũ ũrikana gwĩ CS wetagwo James Macharia na akoragwo kũrĩa Taifa Sacco na nowe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthuthuria nĩyo research na nĩtwagĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa SACCOs gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhe kanya tabarĩra ĩrĩa ĩcokaga thutha weno ĩtagwo Kĩmũrĩka. Magekuga ũhoro nĩ njokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa rĩtatũ. Na ndĩrenda tũikare harĩa na Macharia ithabu rĩenda njĩkithie. Tũtingĩhota gwĩka ithabu rĩu haha tondũ tũtirĩ na bodi. Tondũ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũcĩvĩte mirioni 5 SACCO rĩ, ũcoke ũkombio mirioni 5 rĩ, ũcoke ũkĩrĩha ũrengwo interest ya tuwe mirioni 1 na kĩndũ rĩ, wĩna faida kana wĩna hathara. Thank you very much. Ndĩrenda twĩke ithabu rĩu nake. Thank you. Thank you Kamau.